Yes, kama kawaida. Miroreri wakwa ni ndoko ringi utorenda ikwirire. Oro muthenya nditigane na kurehera maundu mega na to maundu mega peke yake. Ati andu mega tu ati wathikiria rugano rwa mundu ukaigua ngoro yaku yo ukamenya ati rugano rwa wina ruo tiro mundu ucio ungi ena ruo. No ria nie ngienjwo tiguo we ungienjwo na muthenya wa muthi ni njereirwo kana ni hotia utungana na muritagwo James Gakara Joseph Gakara na muthenya wa muthi ni gwiciria ni tukumumenya makiria no igwo nginya mari tono ndirakitithania tondu no tungana nake kingafura twakiuga tugike maundu maya na nigetha we hau uigwo kwite ngoro kuga ati ndina ati cingaro hano na kio kira ndina kio ndike tokirutithia wira ati tondu uri hana aca ubati kwitikira no uri hana na ndikuria mahinda maingi muno ni wega muno ngo ngikunyita ugeni muroreri wakwa ona hamwe na Joseph ona ngikunyitira ugeni oro haha uguo ngurikanie otora twikaga kama kawaida waikigira thini wa channel no kamba subscribe na nigetha igakukinyira andu ingi muno no gashare no watiga comment yaku hau na ni weka uguo maundu mothe makwa makire sawa maundu mothe makagira riu thiko ici turagitheni ici yes kwana atia kwaga muno karibu sana asante sana thini wa channel na DJ Love Official yes ndakena muno no tungana nawe yes ndenda nyambe njemwe kio netha ngoro gikunengereria ugithie mwiroreri wakwa amenye Joseph uyu wi no na umete ku. Okay, jetagwo Gakure wajaria Joseph ni ria githuku no nditindanagira nario muno riu ni ria thuku gwitu ni Muraga Mathioya no njikaraga Juja ndireka umemerekia diploma thini wa cukuru witagwo ICS nio East Africa School of Certified Studies yes Wow, na keigwira ni mumemerekia ni ona ndikumenya kana mumemerekia but anyona ndina document cia ici document ni ciake na cina more detail kana cina maundu maingi muno megie ye personal kana story yake ihana ate personal ni muritagwo Joseph wi karibu sana asante sana riu wi wikara mwena uriko njikaraga Juja kundu gwitagwo master nikuo kumite woka ngina guku nikuo ngumite tondu njitikitie gutire wira ugagukora nyumba niguo wira ni gwetha wethagwo yes niguo uga no uthomaga bado ndio tutanamba ukinya hau wi ucia no nyende tutware uciarirwo ku before ukite Nairobi njereirwo Muranga ugugite Mathioya itura rietagwo Kagongo kwa mbari ya Maina kwa mbari ya Maina ngaciarwo ni atigaire Zaverio Njaria wa Maina na mutigaire Lucy Wango wa Njaria ndikihingana atagati wa ciana nyingi tondu ciana ciake kuititaragwo na ndikwenda kuruta mburi niguo koguo ndikihingana we ya ciana nyingi ndauga uga okay nikuonania nduri na aciari currently yes ruoka wauma na kuria umire mwaka uriku na kuria gicagini atha uke Nairobi Nairobi ni njikarangite tondu riu ndui nyumaga ngicokaga no thia Christmas holidays uguo koguo ndingihota kuririkana mwaka wa kuma gicagi wega no Nairobi ndi mwenyaji mwenyaji guku riu guku Nairobi kana mwena uriku ngugite njikaraga Juja riu wi riria wokire Nairobi wokire cukuru wi kana wambire uka gugetha mutu ndokire cukuru na kuri uri nginya thaa ici no tukui mundu ndategia college ndathire Joytown Special School Joytown ni haria Thika haria Bishop Okoe hau uguo gicoka ngiuma hau ngithie Machakos School for the Disabled gicoka ngirikia kuma hau karugendo gakwa ga gwetha college hapo ndio sasa kizungumkuti tondu ndaregirwo ni colleges ithathatu and the reason was ndina disability matiuria ndithiaga they don't know how I'll be maneuvering from one place to another no ndaiakire mwega tondu between 2013 iria ndarikirie form 4 ndokire kuona college mwaka wa 2018 na tigwetherwo ni kuma college ino nginya ria ingi na he college yanjiririe atiriri ati grade iria ndinayo ri I can only be a mechanic ndigane ni umemerekia no njitikitie atiriri amumurira utucitu matire na hinya niguo tondu ucio wanjirite ndigatuka mumemerekia umuthi njikaraga thi na acio mari na grade iyo njigeka kungira atwagika kigeranio kama hota tondu guthoma ni hakiri ndarora kindu to kumana tathi maya makuwe ndiona no specialize muno na horo wigi media
rĩu no nyende ũtũhutirie nĩ gũthomera kana nĩ kĩheo nakĩo kuma o gatene kana how come okire ũkũrealize atĩ nĩ ũrĩ kĩheo kĩu gũkorwo ũkĩenda mũno gũ-specialize na ũhoro wĩgiĩ media companies? Rĩu rĩ, reke njuge gwitũ rĩ, maũndũ maya ma media runs the family. Korwo nĩ woĩ mũthaki wa mathako ma ngerekano wetagwo Just Wira. Yeah, I heard. Arĩ main character wa Mashtaka na Just Wira no sister yakwa. Na mami witũ rĩ, gwitũ nĩ gwa cai. So agĩthiĩ gũtua macani rũcinĩ nĩ andigagĩra radio nĩgetha ndikaboeke. Na nĩ ndĩrenda kũmenya mũno atĩrĩrĩ, andũ aya maranjarĩria rĩ, tondũ ndeciria no nĩ arakĩarĩria. Nĩguo. Aranjarĩria nĩkĩ? Na nĩ ndakũrire nyendete ũmemerekia mũno. Nĩ ndirikanaga 1997, 1999 ndĩ wa mĩaka mũgwanja nĩguo okire extravaganza ya kũgathĩrĩria thigara ĩtagwo Supermax. Na makiuga no nginya ũgũre thigara nĩgetha ũingĩre kĩrathi, nĩgetha ũingĩre ndaci ĩyo. Na nĩ tondũ ndendete Ngari wa mũcai mũno, ona thaa ici nĩ mũmemerekia nĩkĩo ndamũgweta, tondũ nĩwe wakũririe kĩheo gĩkĩ. Nĩguo. Na ndĩmwĩraga ũguo nĩ mũrata wakwa. Ngari wa mũcai ndamũthikagĩrĩria mũno ndĩ mwana mũnini. Na rĩu rĩrĩa ndaiguire nĩ aroka ndaci ĩyo ndagũrire thigara. Na kuma ndirĩ ndanyua thigara rĩngĩ. Wagũrire no ũkĩnyua kana? Rĩu rĩ, no nginya ũngĩanyuire nĩgetha ũmuonie nĩ ũnyuaga nĩgetha magwĩtĩkĩrie kũingĩra harĩa gate-inĩ. No ndakĩingĩrire na ngĩona ũrĩa ndendaga kuona. Na hau nĩho kĩheo gĩakwa kĩa ũmemerekia kĩaumire. Koguo no njuge mũndũ ta Ngari wa mũcai, mũndũ ta Mwenye Kisunkũ mũrata wakwa, mũndũ ta The Late wa marĩ mũndũ mũmũ mũno. Nĩ andũ ndathikagĩrĩria mũno ndĩ mwana mũnini na ngaigua nĩ mararuta wĩra mwega na nĩ wĩra ingĩkenda kũruta. Rĩu rĩrĩa wakĩũkire gũkĩrealize ũguo, ndĩrona ona cukuru no kothi ũgĩkaga ya media, na ndĩrona wanadeal na media kadhaa we, ndĩrona harĩ media cigana ũna ũkoretwo tũtigũcigweta, ndĩrona harĩ na media kadhaa ũkoretwo ũkĩruta wĩra nacio. Icio nĩ iria ciandegire, icio nĩ colleges iria ciandegire rĩrĩa ndethaga kũingĩra thĩinĩ wa media industry. No ũgakora kĩheo gĩkĩ no kĩragũtindĩka ona makũrega. Na mũico ndĩcigwetete hau nĩgetha rĩrĩ, ona mũthenya ũmwe nĩ ngetwo ũmwe wao rĩrĩa ngakorwo mĩtambo-inĩ, ti ndĩrĩhĩrie, no nĩgetha ndĩmuonie kĩheo kĩu endaga kũraga rĩ, no kĩrakũra. Rĩu rĩrĩa ngwĩciria nĩyo challenge ĩmwe ĩrĩa ũkoretwo ũkĩ overcome rĩrĩa ũrathiĩ kũria wĩra thĩinĩ wa media kana kũria cukuru. Na kwanyu nĩ ndĩramenya kũrĩ na andũ anyu bado marĩ o hau, tondũ gũtikĩagĩte uncles and aunties, maũkuaga atĩa rĩrĩa maigua rĩngĩ nĩ wenda gũkorwo ũkĩ-associate mũno na ũhoro wĩgiĩ media itself? One thing, kĩndũ kĩmwe nĩ makenaga mũno, tondũ harĩ ũndũ mami anjĩraga atanahurũka, anjĩraga atĩrĩrĩ, we ũmenye ndũngĩtuĩka mũici, ndũngĩtuĩka mũkora, ndũngĩenja marima ma kĩoro, tondũ magũrũ maku matikĩrĩ na hinya. Koguo no nginya wethe wĩra ũratũma ũikare kĩ? Ũikare wabici, tondũ wĩra wa wabici no ũngĩruta, tondũ moko makwa matirĩ na hinya ona gĩkombe, nyitaga gĩkombe nuthu cai, tondũ ũngĩnyita wĩ mũiyũru nĩ ũgũitĩka. Rĩu mathi nĩ ainsistagĩra mũno akanjĩra we waga gũthoma gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩgũteithia. Koguo anjĩraga no maũndũ merĩ mangĩndeithia, kanua, tondũ nĩko Ngai andigĩire anyima magũrũ, I mean anyima hinya wa magũrũ ndĩ namo no hinya matarĩ. Mami anjĩraga no kanua kangĩgũteithia na karamu, na karamu kau nĩ kandeithĩtie nĩkĩo ndĩ college, na kanua nĩ karandeithia nĩkĩo ndĩretha wĩra wa kanua. Anyita? Ũguo nĩ makenaga mũno tondũ nĩ moĩ kaũndũ gaka nĩko nyendaga gwĩka kuma tene. Na nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno, tondũ andũ arĩa ndathikagĩrĩria ndĩ mũnini a Ngari wa mũcai, a Mwenye Kisunkũ, ũmũthĩ nĩ arata akwa, nĩ Ngai wa connection. Nĩguo. Nĩ ndĩrona ũkĩaria mũno ũhoro wĩgiĩ mũgithi, rĩkĩrĩ kĩya kũgucĩrĩria no mũndũ njuga atĩrĩrĩ, ngoro ya mũndũ ĩrĩaga kũringana na kĩrĩa ĩrenda, nona ndingĩkũhe maya korwo ndĩrenda. Ndĩrona haha mũno nĩ warĩtie ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa mĩgithi, nĩ kwendete mĩgithi kana gospel gwagĩthiria atĩa mwena ũcio? Rĩu rĩ, ndũĩ mũndũ athiaga kanitha, mũndũ atũraga sadaka kanitha ĩrĩa arĩithagio. Nĩguo. Rĩu reke tuge niĩ ndĩmũgucĩrĩrie mwena ũcio, tondũ 2000 Mike Rowan nĩ anjirie kũruta wĩra thĩinĩ wa ceceni ĩmwe na gũtinda tũkĩgweta okaga Friday ũtukũ, rĩu koguo andũ nĩ makũmenya nĩ ceceni ĩrĩkũ.
na ndamuthikagiriria muno na ndahuragwo muno ni guthikiriria maundu ma andu agima ndi mwana kogo kaundu gaka ti ndikajia niguo ndagura gathikara nigetha nyingire thĩinĩ wa promotion ya supermax kogo kaundu gaka ri ni kaundu gakoretwo ge thĩinĩ wakwa na ndingĩhota kũ-explain kũrĩa kaumire tondu ona kuma 2012 tukoretwo tũgĩthiũrũrũka na mũnyeki tugathi na kĩrabu-inĩ Ngai na ndaciona okorwo ti nyĩmbo ciakwa na tondu gutikire mundu sympathetic ta muriu ri niguo tukirikia ndacio gakora ndina mbia ciakwa but then ndirenda kuoneka ta mundu renda kuhoya muno ni thuire kuhana ni thuire kuheo tondu ikondu ri witu ri urakihe niki arafu gakora challenge ya guthi kuina irabu-ini icio ni ati ndimwe bara no yumire na ni gukurigwo na show no kondu ma bara-ini yo no ri ngiona wira studio ri kamenya show yakwa ni ya mathaa meri kana mana ona ndiokaga ngaikara thĩ show yakwa yathira na gũtirĩ mũndũ tũkũrania bata nĩ nda execute wĩra wakwa wega ũndũ ũngĩ ũtũmaga nyende gwĩka media nĩ gũcenjia mentality ĩrĩa ĩkoragwo na andũ atĩ wangora handũ stage njĩtereire ngari nĩũkahe ikũmi tondũ ũrecia ndĩ mũhoi wanyita wangora handũ rĩngĩ ngũthiĩte kũnyua drink yakwa na ndĩranyua mbia ciakwa ukagiria kuingira facility-ini yaku tondu already we ni conclude ire atiriri mundu uyu kakuhoya wheelchair eno yakwa ri ti definition yakwa ni ndi mundu kivyangu ino ni my part of transport oria we ukana ngari yako kamitiga haria parking ri niguo no nani ndumagira yana take ta my means of transport ko ndrenda kuingira thini wa media number 1 jeje mentality yokorwo na andu ati akorwo na crisis yaku kana walking frame yaku kana wheelchair kana any other walking aid we muhoi number 2 ni gutetera haki ci andu aria mena mawathe matare na mugambo tondu andu aingi makona mawathe ni sai na tondu nie Ngai nyakehira mugambo ri enda kutumira to the positive Pas, mirali wakwa no akiguira o mundu ngwira kama kawaida ati mundu ni ari rugano na rugano ria mundu uyu ena ruo tiguo we wi na ruo na no akigwa ni undu wi na kiritagwo ni undu rahutia mundu muno kona ati uyu ona ahana uguo ni itikitie nake itikira ati uguo hana niguo hana na ndangihota gwicenjia tondu uguo niguo hana na kio kire nakio gitingigiria ati athi na hau mbe gwetha wira ati tondu ni uri hana na ari hahutia muno muritagwo Joseph ni kuona ati ndungitikira guthie stage kuhoya ikumi ukimenya wina kiho ngithii na handu no rire ni hoyaga Ngai muno ndakana nginyie hau Uigua akarubukana ka mwiri wajoroke kuga ndukana nyume irio na ndukana nyume gia kuria ona kana gia guteithia aria tuteithanagia nao ona ni ne hoyaga Ngai muno ndakana nginyie hau hakuoya mukebe ngahoya tondu that is lowering my dignity na tondu ndiramenya video no ne gukinyira andu ingi muno makiria ni kwenda waririe hihi atangathi ni twamenya kwina atangathi anene meha mekwirorera ni turamenya kwina media nene cia hai gukinyirwo ni horo uyu no nyende hihi we wiyarie wita Joseph ati unginengerwo mweke thiini wa kambuni fulani ni ukuruta wira wega atiriri ni wekaga muno tondu we ko challenge imwe niguo tondu ndigwiciria tondu ni ndamenyanie passion yakwa ni mugithi ndigwiciria ni kuri radio a Kenya yaragia Gikuyu itari ndathie and the excuse they give is we want a person who has a following who has a fan base wanyita ati twago coach ni uguka na andu aku ukarigwa atiriri ona acio memoritwo manene niguo he haria manjitie and if you don't give me a starting point then ndigakianjia ukajia thariu he session ndathire itakugweta makinjira guku no tukwandike you are a very good you can be a very good host no riu thina waku ni ati nduri ngari no gutire matatu koguo tuti urikaga ati uriukaga ukarigwa atiriri angĩkorwo wandĩkaga arĩa mena ngari rĩ na niĩ ndirĩ ngari rĩ na gũtirĩ ngari ya ciringi 50 ta mũgate rĩ ndũkĩhe wĩra ngĩenji handũ ĩ nyanjie ngĩethe mbia icio cia ngari so you find that the excuses they are giving is not relevant tondũ rĩrĩ ũgakora atĩrĩrĩ mũndũ ũcio arakwĩra atĩ twakũhe wĩra tũti ũrĩa ũrĩũkaga I mean it is my responsibility kũmenya ũrĩa ndĩkinyaga tondũ nĩ ndĩramenya show
iraja thaa cigana provided I'm at work at the right time. I don't see why you should deny me a job just because you do not know my logistics. My logistics will be my responsibility. Fatani uradiha. Niguo. Yes. Wow. Wa no akiguira andu mageragira maundu maingi muno na agikorwo wi hau ona korwo ni uhoro to uyu kana agikorwo wi hau ona kinyirwo ni uhoro to uyu ndukanareke muruto uyu agecokia ni undu waku we kuga ati ndungiarika muruto uyu ati ni undu wa kwaga finance kana ni undu wa kwaga indo cia ukundi definitely ndigukiona kana hari handu twerekeire na ni wega muno gikinyirwo ni video ino tafadhali utikire gushare na nigetha ikinyire ona andu acio maugaga ati matingimuhe wira ati ni undu uria hana edi final uria tuwi mundu tagwo Joseph. Yes. No comment tondu na ndarwa nginya ta certificate ino ri nayo na certificate yake by the way. Yes. Ya Talanta Institute. Na ndirona no ahirwo kiheo we ni undu wa gwituika the best. Thini wa certificate ya mass communication. Yes. So rira ndaigua ati ndungiandikwo handu ni undu na magigi muno makiria. Mirari wakwa turamutagwo Joseph Gakure ni mumemerekia by professional na ni wakigua wakinya ni horo wa media ananga mchezo mostly no ndona nwendete horo igi mugithi yes. Riu we unginengerwo mweke to turamenya through this video ni guteithika muno makiria. Yes. Unginengerwo mweke thini wa media what do you need haku personally tutwe no anegerwo umuthi ona matiko ona mage ku consider your followers and whatever wiro tu no ahe mweke uyu one ni atiriri tondu ndigikiraraga studio ri niguo na ndauga ni responsibility yakwa kumenya uria gukinya studio ri but then no nginya ngona fair other than musara uria urahe ona ko ndurahe ndwe rege ni uthia gukerwo atiriri tutigukuriha no ni tugukuhe internship oko ni kuoneka mwandu ngia kuoneka but then no ko nduradiha ri ukihe fair niguo anita no igiona tondu tariu ri kwi maundu mangi utarabatara third party riu no enda ya time ya kwariria mundu no nginya njire my sister to ikiraga na angianjikirire ona riu ndirabatara fia ya kuma point A to point B no nginya batare fia no ingikorwo ndina handu itarabatara third party ri ati no njikae tu mundu to kwangirite njokage kumwiraga indekire ona ri niguo wega so logistics yakwa ucio niguo thina munene ona tutago consider musara muno tondu ndui mundu ra drive one kiheo ri ti murithi ti arithia musara but then gutire mundu uthuire bia angikorwo bia icio ni cigukania na kiheo giakwa ri ni wega no riu ningi ndingikuhoya na gutire undu ndirawikira because athungu mugaga atiriri money is a reward after solving someone's problem. Anita. So you cannot give me money and I've not worked for you. But then if I've worked for you, and I tell you nori. Tari ugihe usu ya laina ginya tha mugwanja mid morning ri. Ni kuonania ati no ginya joke kiduta 9 nigetha njike ati nigetha preparation ona koguo ri ni njukirire tene I'm in the studio mathaa maria magirire koguo ri ndaita thithino nda sacrifice gukira tene mathaa itaramenyerete maybe kindu ta kiu koguo ungihe mbia kurigana uria ndeka ri hau ti horu koguo andikani no ndimuhoe tondu onawe ko ndo hairo platform niguo yore ita mutangathi munene gutire mundu utakui gutire mundu ngikui ko gutire mundu wa kuriga raizire sure anyita yes wow Hiwati na mwekezo no anegerwo uhoro igi operating machines no ni gubatara producer kana uhoro tunahota kwikira we you personally riu rire shukuru gitu ri radio studio koguo korwo no nyone coach bere tondu then ndungithie kwira employer atiriri ni thomeire memerekia no ndirenda no diuria machine cirutaga wira I know of a mixer I know of a microphone but then I do not know how they work because our studio does not provide for that no riu igio co-host ni wega to ni akunyonia wira na ni ndi first learner ni nguthoma na ihenya
Tha ici nä kä wä kaga apart from rä ngä gå korwo gä etha mawä ra thä inä wa media how do you satisfy yourself? Gutirä å ndå å ngä njä kaga ä karaga oro å guo gutirä å ndå å ngä njä kaga na ti gå korwo atä gutirä å ndå ingä ka nä gå korwo hatirä å ndå hetwo njä ke ngaremwo bas Mirarori wakwa no akorwo kä ra etagwo James Gakure na ndiå James å raruta nä Joseph ndiå nä kä James anga nä rä njingä rire må no etagwo Joseph Gakure Jaria na toguo å rakä muona nä må memerekia na maya nä maratathi make by the way ti å horo wa gå atä kuga atä må memerekia whatever these are the documents ciake na ngä korwo wä hau we na wä na connection å ngä menya atä no athiä handå agĩkorwo akĩona ciringi yake thĩinĩ wa media kana wĩ hau no amenya atĩ harĩ handũ ye personally agĩkorwo akĩingĩra nĩgetha ahote gwĩkũria ye mwe personally nĩgetha onie andũ arĩa angĩ arĩa maugaga atĩ hĩ niĩ ngoragwo hana ũũ na ndingĩhota gwĩka kĩo kĩrĩa ndĩ nakĩo mamenya atĩ harĩ na mweke ũngĩ bado ũngĩhota gwĩka tafadhali nĩ ngũmwĩra nĩ ngwandĩka namba yake ya thimũ hau na bado no ekũmĩgweta na nĩgetha in case we wĩ hau nĩ wona video ĩno ũcie kũrĩ andũ aingĩ mũno na kana utige no ame connect kuri mundu hau ramenya ni mumemerekia na nigetha at least na akiagerie kumuboost hange tondu ikeno gitu metagwo Joseph ndiramenya through this video maundu maku mothe no mekwagira kuri aria tondu ndana ni witikitie Ngai undu uria wangenia nitikitie Ngai na kio kiuna kio ndona ati ona gwathiura gwathuire we personal no urokorwo ukihitikia no amenya no ga succeed guti undu guthiete ndaciarirwo uguo bas riu ni ngukenda waririe mundu hau nake nä ugaga atä ngorwo hana å na kä o kä rä a ndä nakä ndingä hota gå gä thiä na mbere nä å ndå å rä a hana kä njuge atä rä rä donkä tagwo atä a bunda ndä rä athiä cukuru na ndä rä aga wä ra wanyita kä rä a tå bataraga no kå nyitwo guoko wanyita na ndukana conclude ndingihota angikorwo ndungeretie we nawe ukuite ngoro ri we menya ni kuri Ngai Ngai utura muoyo na Ngai ucokagia kirigerero tondu korwo nie mwenyewe I want to give myself as the lamp of sacrifice korwo ndathikiririe ucio wanjirire we ndungitangatha that person who told me you can only be a mechanic korwo ndathikiririe ucio ri guti kundu igiri korwo ndakwa ndaregirwo ni college ithathatu korwo ndaregirwo ni ya mbere na keri ngikua ngoro ri ndingithiete handu ona certificate no ndina ndingire na reke inde mwire undu umwe andu aria mathondekire thitima bulbs grofu history ngona atiriri mari brothers igiri maingatitwo cukuru magithie mutitu wanyita makiria raisa atiriri no mathondeke grofu na history igoga atiriri mageririe grofu 900 ma 99 citagwakana ona he ndoroi ndiroi mageririe grofu 999 citagwakana no ya 1000 niyo yakani umuthi utire nyumba itari grofu niguo we ugeretie maita maigana no gukorwo 999 cia kuri citiri cirakinya ona jeni mutho ni ugire geria ringi so igarike murango ringi ni ukuhingurirwo yes bas gwenda nundu wa time ndona ndagita kijira tuhike hanini ni gwenda heane namba ciaku cia thimu na social media kuria magikwamukira social media yakwa ngoragwo nigo WhatsApp tondu ni gukimahe namba mahe namba ya thimu nigo WhatsApp na nigo Facebook Facebook ndetagwo Gakure Wanjaria Jaria Gakure Wanjaria Jaria Jaria ni igiri arafu namba yakwa ya thimu ni 0715 802 730 iyo ni ya Safaricom 0715 802 730 kana 0788 574 592 0788 574 592 na nĩ ũkwaria nani thimũ yakwa ndĩrĩ secretary bas muthikiri wakwa no akĩiguĩra na meroreri wakwa ũrĩa ũgĩbatara gwĩka mũhũrĩre thimũ nĩyo 0715 802 730 7 1 8 kĩbũgũ 2 7 3 kĩbũgũ na tafadhali ona video no share kũrĩ andũ aingĩ mũno mũno makĩria wĩtĩkĩre gũ subscribe bye bye na tũmwendete mũno makĩria bye